Vutugite uthutha wa gukorwo na mucemanio kana micemanio iri na atongoria mung'ethaniro thengia wao kuma mari hamwe thiko igiri hituku. Kivuti oigite kiama kiri na rutha rwa kwendia maundu makio kiumbe kuona muoroto wao ni wa gutigirira ni maiyukia uhotani thiini wa githurano-ini gia 2027. Nake minista wa kigina John Mbadi niokiriire mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga maundu maria aratambia megie wendia wa shares cia thirikari thiini wa kambuni ya Safaricom matire na uma. Ni thutha wa atongoria mung'ethaniro gukorwo magika micemanio matari hamwe undu uria utumite kugie na muhuhu ati gikundi giki ni kigite na njatukano. No akiaria mwena wa Chuka, mutongoria wa kiama kia DEP Lenny Kivuti ni ugite guti na njatukano o yothe ngwataniro-ini ya mung'ethaniro. When people are together, if you see no reaction, if you see nothing, then you should know there is nothing. People are being worried about the opposition simply because they are looking for a crack. But I don't think there will be one. Because you expect a crack for a reason. What reason would make us crack? Do you know any? It's wishful thinking. It's a wishful thinking. And towards the end, I think the opposition will be still united. But I'm not here to say so and so will do this, so and so will do this. Moja ni nguvu. Vuti agithie na mbere kuga o kiama kana mutongoria o wothe ari na kihoto gia kwendia muoroto wake kuri muingi, akiuga kiama giake ni gigukorwo gigitabania mucemanio wa arumiriri akio mwaka ukite. Munde turaukite nundu wa kwambiriria mivango ya siasa cia kiama kia Mbadi. Na kiama kia Mbadi nwakio kiama kina leadership guku Embu County. Ciama iria ciingi lakini ana DP linda wao no wa guku Embu County. Lakini Mbadi ni sekene ikoragwa ina afuasi arumiriri engi thiini wa Embu County, more than half of the population. Nake minista wa kigina John Mbadi niokirire mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga ni kwiyethera areyethera ngumo na kuregana na wendia wa share cia thirikari cia kambuni ya Safaricom. Mbadi augite Nyoro agirirwo gutwara mateta make kuri kamiti ya bunge gia kigina no ti kwaria mbere ya muingi. Ndindi Nyoro asking me or calling me for a duel is challenging me on Safaricom that we should go to a TV station. You are a member of parliament. There is no problem. If you have anything that you think is not right with the divestiture in Safaricom shares, I will appear before National Assembly where you sit. I know the Finance and Planning Committee together with the Debt and Privatization Committee will invite me to defend or explain this transaction. The standing orders in the National Assembly allow any member to appear before any committee of parliament. Just appear in this committee, the joint committee. Mubunge wa Kiharu ni akoretwo agiukirira ikinya ria thirikari ria kwendia share cia Safaricom, akiuga irendio thogora wa thi gukira uria ciagiriire. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Edwin Mbugwa. Atoke hokera rivoti yake hani ati uria wari mubunge wa Lugari Cyrus Jirongo ni akuite thutha wa mutino wa Vruvra mwena wa Karaini na Naivasha barabara-ini ya Naikuru guka Nairobi. Mutino uyu kana ni mutino uria ukuranirie baadhi ya kambuni ya Climax na ngari ya Jirongo. Driver kana kurigana na driver wa baadhi no Cyrus Kamau Githĩnji gutire mundu ukorirwo kigurura thiini wa bathi kurumirira mutino ucio, akiuga korwo ni akorirwo akieheria ngari iyo barabara-ini kana korwo ni akorirwo akieherera ngari ya Jirongo na iria augite niyo imukorire mwena wake agikorirwo akiuraga andu matanyihire 65 aria egukuite. Mobi wa Chege ni uraithirania cia rivoti ino. Barabara-ini ya Naikuru guka Nairobi Karai mwena wa Naivasha niho uria wari mubunge wa Lugari Cyrus Jirongo atunganire na gikuo gia kiotuko wa gukia umuthi
ngari yake ya Mercedes ikiguthana kiongo gwa kiongo na mbathi. Agitariria uria mutino uyu hanekire, ndereba wa mbathi Tyrus Kamau Githiji uria ukwerekeire Busia kuma Nairobi augite Jirongo ekumite kinywiru kia maguta riria ageririe kuhituka ngari ingi no atungana na mbathi, akiuga agithengirio na hanini angigire hatikaini mioyo ya andu 65 aria gukuite. Hiyo mzee aliingia kwa petrol, alikuwa ametoka kwa petroli, ana join balabala. Hakugive way. Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari meshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari. Na mimi naye nikamuona nikiwa mbali. Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kanyaga hiyo gari break na kulikuwa kumenyesha. Nikaona nitamwaga watu 67. Nikienda kando nitamwaga watu 67. Sasa alikuja kama ameniingia direct kichwa kwa kichwa. Hivyo tu. Kwa basi kuna mtu alipata injury? Kwa basi hakuna mtu alipata injury. Wauliza wote, hakuna mtu alipata injury. Askari wakawaambia kama iko mtu amepata injury, twende hospitali. Thegia wa ngũrani ciao cia kĩũteti, atongoria matiganĩte nĩ macakaĩte Jirongo, President William Ruto kũgerera rũrenda rwake rwa X, akĩririkana ũrata wao na agweta Jirongo ta mũtongoria ũreheanĩte kũrĩ mũingĩ. Atongoria arĩa angĩ macakaĩte gĩkuũ gĩake nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee Fred Matiang'i, gatagatĩ kangĩ. Jirongo anatungata ta minista thirikari-inĩ ya President Daniel Moi mwaka-inĩ wa 2002 na ta mũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Lugari kuma mwaka wa 1997 na mwaka wa 2002 na hukuma mwaka wa 2003 nginya 2013. Mwĩrĩ wa Jirongo nĩ ũrĩkĩtie gũthamio kuma mocarĩ ya Naivasha nginya mocarĩ ya Lee Funeral Home gũkũ Nairobi. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ riboti yake hamwe na makĩria hao na Mũmbi wa Chege tũkamwendithĩria kĩhurũko gĩtagĩthiraga. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho nĩ yanĩrĩire kũregana kaimana na mendekithia ma thirikari ma kwenda kũramata makanitha, makiuga nĩ makoretwo magĩkinyĩrĩria ũrĩa makoretwo magathĩkĩte mawatho o ũndũ ũmwe na mĩtaratara ya kũmatongoria. Matongoretio nĩ atongoria PVK maigĩte matanya ma thirikari nĩ kwenda kũhinyĩrĩria makanitha marĩa mareyũkĩrĩria gũkũ makĩenda thirikari gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na arĩa marathiĩ mũgarũ na watho marĩ ahunjia kĩũmbe no ti kanitha wĩ wothe. Wambi wa Njũgũna nĩ ũraithĩrania riboti ĩno makĩria. Rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũramata makanitha ma kĩroho nĩguo gũkũrana arĩa marakĩrũka ihoto cia arũmĩrĩri a kanitha nĩ rũtũngĩtio ũregani mũnene nĩ ngwatanĩro ya makanitha maya ya PVK. Ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ndĩarũmĩrĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru hĩndĩ ya gũkinyanĩria mendekithia macio, gũkũ makiuga kũrĩ na maũndũ marabatara kũrũngwo nĩguo mendekithia macio metĩkĩrĩke. Mathomo marĩa mekĩrĩte hau mũkĩmenyaga kwĩna challenges thĩinĩ wa mathomo ma Kenyans na andũ angĩ mena makanitha very strong na makanitha marũgamĩte wega mũno no nĩ ramahinyĩrĩria. Hata muipake mafuta namna gani, it's a no. Kenya iko na mashida nyingi sana. Wakenya hapa wanateseka, kuna watu ambao hawana makazi. Utongoria wa PVK ugĩte matanya ma thirikari nĩ kwenda kũnina hinya makanitha marĩa mareyũkĩrĩria na rĩtana rĩao nĩ thirikari ĩthũrime mendekithia macio werũ mbere ya matuĩkĩte watho. Mũndũ oerwo hatu arĩwe personally, no kanitha ũtige kũaffectwo wĩ wothe. It is ironical that the government we voted in and we supported has become a government again, has turned around. Na kuo mwena wa Kagema Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu ahunjia matinda gĩkunũro kĩa mũthikabu Francis Gĩcia wa kanitha wa Wonderful Life igongona rĩrĩa matũmĩrĩte kũria thirikari irekererie mbeca cia mathomo kũrĩ arutwo hatarĩ gũcererwo. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa GOA David Thagana morĩtie thirikari
kwaga kuhatiriria githomo kimbeca amwe noyo njira ya guthondeka rucio rwega rwa bururi. Maundu mabatie gutuika revealed na nigetha kugia na balancing nigetha ningi aciari matigakiritũhĩrwo ni murigo muno. Andu methi muno thiini-ini wa mihuko yao na ni undu ucio ri magerie muno gu support. Na riri gukoretwo na mendekithia ma kwambiriria kuramata makanitha, ahunjia ya makoria arunao gukorwo muhari-ini wa mbere kungania mawoni ma muingi maria megutumika kuheana mwerekero uria mubango ucio ukuoya. Thirikari itige kuingirira kanitha, irekererie kanitha atungatiri na nitukuruta wira mwega. Guthoma ni kwega to knowledge is power. No horo wa calling is very different. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Oya, gatho cia mwanya Wambui wa Njuguna, tukwamba guthomura oro hanini ndugathie kuraihu ni nguka na mohoro mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa rurimi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Hadhiro tagaja to cokererie na nigetha thina mbere na guguithiraniria ruburi wa tinda ugikigariura. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka niokireire thirikari kumana na itacukia riayo ria wendia wa kambuni ciayo akiuga irendio hathara. Kalonzo arenda president kwamba gukinyia bururi igikiro gia gatagati-ini atana merira kumakinyia gikiro-ini kia mabũrũri maria matongo. Kwaragia wari hamwe na ndundu ya athuri ya Kikuyu Council aria makomanite guthomithia arutwo university unduire wa Ugikuyu. Thirikari ni thiete na mbere kumenererio kumana na matacukia mayo ma kwendia kambuni itiganite. Egukirikana iraciendia ta ruhiũ rũtuĩku. Akiaria gĩikaro-inĩ na athuri a Kikuyu Council, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ amenereirie wendia wa kambuni cia mũingĩ akiuga irendio hathara gũkĩringithanio na ũtonga wacio. To offload 27% of the shares and to make the treasury a small minority. Na hiyo yote wanafanya kwa siri siri. They have even threatened the management of Kenya, at the river. I told you is about East African Portland Cement, which has in excess of 13,000 acres. Hizo ndizo Ruto anataka. Kwa hivyo Wamasai na Wakamba watakataa hiyo maneno, because hiyo kuketo na nyinyi mtawaunga mkono. Unaona Safaricom anauza eta song. Kwanza hiyo East African Portland Cement value yake ni over 70 billion na ameuza 2 billion. Na hiyo ndio anasema ata create sovereign wealth. Kalonzo ni orite president ekirire kuruta Kenya ukia-ini. Amudũngĩtwara andũ mena mathĩna gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri matongu
utambite kumaruta thina-ini ucio. And then he says he wants to make Kenya a Singapore. Hiyo ni dream, hapana dream. Hata amesahau mimi na Kibaki tulianzisha Vision 2030. Because by 2030, Kibaki's administration na mimi na hata Raila ambaye amelala, tulikuwa tumesema Kenya should be a middle income country. Before you get to first world status, you have at least to achieve the status of middle income society, a middle income country with the citizens enjoying high quality of life. Sasa hiyo Vision 2030 haijui, haitambui, aongee juu yake. Before you get to first world status, you have to give your young people employment. Mwena-ini wao Dudu ya Kikuyu Council ni mahĩmbĩirie ikinya rĩa andũ anini kwenda na kwĩrirĩria ũndũire wao, makiuga ĩno nĩ njĩra ya kũrĩmĩra rũciũ rwitũ. Mũgĩkũyũ ndũngĩamũkorire Mũgĩkũyũ ũraiya ũrĩa ũngĩ. Mũgĩkũyũ na kũringana na ũrĩa mũici nĩ acinagwo nĩ andũ meroreire ũguo, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ athũire mũici kuma tene. Ũngĩathire ũtuĩke ningĩ nĩ ũkwambĩrĩria kũrumana irumi, kũnganagia irumi na kũu bara-inĩ ũkĩrumana nĩ ũndũ warĩ mũru mũno. Nĩ tũrona ndeto icio nĩ iratũkinyĩra, tũkona ona arĩa mareta atongoria marathiĩ na mbere na kũrumana na magathomithia ciana citũ maũndũ moru mũno. Nĩ makũmithĩtie ciĩko cia andũ anini kũrutana muoyo, makiuga ũcio ndwarĩ na nginya ũmũthĩ ti mũtugo wa Mũgĩkũyũ, makĩenda andũ anini kũrĩmĩra na kũgitĩra wendo wao. Ũhoro wa gĩtĩo wĩna bata mũno, tondũ maũndũ marĩa tuonete bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kuma kũrĩ andũ arĩa anini kinya arĩa anene nĩ ũhoro wa kwaganĩra itĩo. Koguo nĩ tũrenda kũrutana ũhoro wa kũgĩa gĩtĩo na ũhoro wa kũmenyanĩrĩra na kũmenyerera indo. Mũgĩkũyũ ndarĩ mwanangi nĩ tondũ arĩ mwethi ndangĩtuĩka mwanangi. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ kĩrĩ kĩonereria kĩa atĩ andũ anini marĩ na nyota mũnene wa gũthoma ũndũire wao nĩguo mamenye kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũrĩtio gũkorwo rũgĩthugunda na kũruta kandi ya mwanya ĩrĩa ĩkũhota kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa ngarama ya ũrigiti wa andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa kansa. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ arwaru a mũrimũ ũcio mwena wa Mũthengera kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa moigĩte andũ aingĩ marakuĩra mĩciĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia kũrigita mũrimũ ũyũ. Gĩkundi kĩnene kĩa arwaru a mũrimũ wa kansa makoretwo magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa ngarama nene ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Mwena wa Mũthengera tũracemania na Wambũgũ wa Kahora ũrĩa ũratũtarĩria mwĩhoko wake thengia wa moritũ maingĩ amu akũranirwo arĩ na mũrimũ ũyũ ũrĩ stage ya mbere, ũndũ ũrĩa ũhũthĩtie thabarĩ yake ya ũrigiti. Aroiga athuri aingĩ nĩ marahatĩrĩrio nĩ kansa ya mũthiori matakũmenya amu ndĩrĩ na ruo nginyagia rĩrĩa yatherema makĩria. Tona ndaigua ruo tiga nĩ ciana cionire ũrĩa ndĩrathiĩ makiona ndirarwara makibook appointment. Koguo no njũria athuri tafadhali, the whole republic wherever they are mathiĩ gũthimwo tondũ kansa ya prostate ruo athuri aingĩ nĩkĩo marakua na kansa nĩ ingĩhĩte mũno, especially kũrĩ arũme memenyere na metĩkĩre gũthimwo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ bata ta kũmenya nĩkĩ ũrĩ nakĩo. Nancy Wambui ũrĩa nĩ mwarĩ wa Wambũgũ nĩwe arĩ wa mbere kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo, agĩtarĩria na kuga thabarĩ ya kũrigita mũrimũ ũyũ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. Nĩ haritũ mũno mũno mũno. Mũndũ ũtarĩ na mbia na nĩkĩo andũ aingĩ mahotagwo nĩ kansa tondũ 1 ĩ goro, 2 mĩrĩre ĩ goro, 3 na kwaga kwĩtĩkia. No harĩ niĩ ta Nancy rĩa mbere ndeĩtĩkirie na ndeĩtĩkia ngĩra andũ othe kũrĩa guothe ndutaga wĩra na gũkũ na kanitha-inĩ ngatarĩria andũ tondũ cancer ti gũkua, it is not a death sentence. Na wa kerĩ nĩ thiĩte through process ya chemo
na chemotherapy ni haritu muno cause ni konago na effect ya dawa icio riu ukaigua mundu rimwe ni arimwo ni kuria ndari na hinya maundu maingi ni maritu. Wambui uria tuikite baruthi wa githomo kia murimo uyu wa kansa ahinyiriirie bata wa guthurimwo kana uri na murimo wa kansa mahinda kwa mahinda. Riu no njurie thirikari ya Kenya under the Ministry of Health department ya oncologist magerie gutuongerera mbeca cause you can imagine a whole year bado no ndiranyua dawa na no thia clinic na no ndirathecwo cindano o ya mweri tondu cancer ni yaingirite apart from haria nyondo-ini cancer ni yaingirite ihindi-ini no ndingioneka utathiete the PET scan neo niteithagia muno kwa andu othe no mathie PET scan iyo o tene mamenye haria cancer iri o uguo njugaga cancer is spreadaga very fast no ngikira na murimu ukaigua ni wina nduri na hinya etagwo fatigue na ningi fatigue utaramenya kihuana atia koguo nguria andu mahote guthie waigua kaundu fani thie for screening. Arwaru aya maugite hari bata rwonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwĩciria ũrĩa mangĩruta kandi ya mwanya ĩrĩa ĩrĩteithagia kũnyihiria arwaru a mũrimũ ũyũ ngarama ya ũrigiti. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũthengera kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Riboti ya Francis Mwangi wa wĩra niyo tugukorwo tugitiriha nayo mohoro maitũ kuma matũra-inĩ matiganĩte no na gĩtĩo ngũria wĩtĩkĩrwo njerera nikĩgera thaa 3 ni amune gucokereria na mohoro mangĩ maingĩ thĩinĩ wa mũtabũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbere ya Mũtaĩ Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itaang'a kaunti ya Murang'a Ndiuma Nyiki tumana wa Ngũi wa Mwangi metha-inĩ wa thĩrĩ na njĩra ciĩko Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ araugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondu we muoyo ri Ngai no akuhe o hingo ĩngĩ, Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ tondu nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokuhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokuhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wina kirathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wina kirathimo gĩa gũciara muno ta mũthabibũ, na kũrotwĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Tutamwona Mwokozi Yesu. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku. Ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutariria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na
wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins.